074 eno ne Project Prime hora 0729 121212 kana wadeke kiwona nyuki otome kure 23953. Nwega mono ni ndo wa guthina mbere guikarania na irio. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ni uritio ihure njeki muthako wa volleyball na njira ya gubanga mbitika cia muthako uyu na guthondeka iharo cia guthakira irita njira ya gucokia ngumo ya kaunti ya Nyeri muthako-ini wa volleyball. Ritana ririkitio ni ahariria a macindano ma base yetu njira-ini ya King'ong'o kaunti-ini iyo ya Nyeri. Guku ni kiharo-ini kia njera ya King'ong'o thiini wa kaunti ya Nyeri. Timu ya base yetu ikionana na timu ya Afraha. Muthia wa uhoro, timu ya base yetu yatandika Afraha na seti 3-2 na kuiyukia hotani. Naguo mwena wa iretu, timu ya Young Spikers kuma kaunti ya Nyandarua ikihota timu ya njera ya King'ong'o. Miaka ya 90 kaunti ya Nyeri ni yari ngumo na muthako wa volleyball, no ngumo yo ikihoererekera na niyo mbitika ici irageria gukeria. Ukiangalia national team tangu zamani wakati ya kina Cuban na wengine kulikuwa wanatoka Nyeri. Kwa national team ungepata at least minimum of 7 players kutoka Central. Lakini sasa as we speak inakuwa hakuna. Tiga gucokia ngumo ya Nyeri muthako-ini uyu. Mathako ni makuraga andu eri kuma ukombo-ini wa maramari uria uingiha makiria twakuhiriria mambura ma thiguku imaramari igietha mbeca cia thiguku kuria itarimite. Mathako mekirirwo na njira muno nginya macukuru-ini mathako macokio tano nona macukuru marambiria gucina ni kwaga activities. Andu acio ni mathia nyamu chetego Stars Congress magathi nyamu chetego mathafu magathi mathako maka interact na andu aria no rugutire marikara mari aido marikara mario magakurania maundu moru na tiwega yuthi kucamania kiundu ta giki na guthaka ri ni undu mwega muno atukauga ni tukamacokeria ngatho muno. Thirikari ya Nyeri na kaunti ingi ikiorio inyite itemi riacio hari kuhura mathako njeki na njira ya kugaya mbeca makiria kuhitukira mbunge cia kaunti iria iguteithiriria gukuria mathako matura-ini. Nimetikire even county assembly kugie na sports department nene ni itikire onayo mbeca iria heagwo sports imwe ikarumwo igatwarwo volleyball tondu rimwe ndimenyaga niki gigutuma anake acio marekuria na volleyball hi makaga kunyitirirwo na njira njega na maundu maria mangi ni maranyitirirwo na mamwe ma moritu maria athaki makoretwo namo ni kwaga iharo njega cia guthakira, uniform cia guthaka na mifira ya guthaka nayo. Nega muno muriki wa mucoki ni ndo wa riboti ya kuigie muthako cio wa volleyball na nima andu aria mathomagira thukuru ta gia Kanja no makwire ati gwakinyiria ni uhoro wa volleyball na Kaheti Boys no makwire ati muthako cio wa volleyball mwena wa Nyeri na makiria mwena wa Tetu ni moi muthako cio na no wega ungigicoka kana riri wa muthako cio ngicoka hau ni tugutiria mohoro maito na njira nguhima ithari ri mohoro manginona ciehanda thaa 3 cia rucini. Ndienda kwamba guthoma ndumiriri cia nyu ndina ndumiriri nyingi muno ndina ndi guothe hahe na iria mutumite kwera namba itu SMS iria mutumite kugera namba yakwa ya Kawaru iria mutumite kugera Facebook page ya Inooro TV na Njoroge wa Githiji ngatugerie guthoma cigano na tondu tena kindu ndaika 5 uguo cia guthoma ndumiriri cia nyu cia gukarahura ndona mukinjira ndire wika koguo na ninga kana ni kumenya ati wi hau nanie muruto magi wa Githumu geithika muruto yuri wa Kimende geithika Charity Jerry wi mau geithika muno mundu ogwitwo Tony Mwasi wa Kamune na ndiramenyire kuria Kamune andu othe Kamune geithikai muno akamacaria guothe geithikai mwabate guginya haria kiria-ini salimikeni nyinyi wote itegucagura onao na ndakire ni kumenya kandere gitwo githua koine wa kamacaria muruto Charity Jerry ndakuona kuria mau geithika Joki mamake Adrian ona geithika muno wi hamwe na ithwe mundu gwitwo Njenga wa Kung'o wa Kwariga geithika muno wi kwa bari ya Kihara uranjira tu hamwe muno na uraiga ati uhoro wa kugoithirio thogora wa thitima ni uhoro ugukorwo uri uhoro mwega mundu gwitwo MC kama uacha apo geithika muno MC mtarajiwa wa Theta Ward uraiga wi hamwe no geithirio Benjamin wa Ngari kauge wanya kahura wi kuria yego geithika muno no geithire kihuge wa mai na mundu gwitwo Jerusha Wajiko ndakuona wa Ndambiri ndakuona Bro Favor Mkenya geithika muno Jane wa Boy geithika muno mundu gwitwo Magi wa Githumu ona we geithikira o hau mundu ge uratwara hura rucini ni mundu ogwitwo Monica wa Electronic araiga geithika irucini haya mundu gwitwo Izaki Goge arajira tumukumia Yesu Kristo Njoroge tumukumia ndi ciothe urajira rio twi hamwe muno
haya Peter Maina gaithika we hare Kenya Builders na nasema ni hamwe muno no kagani rashikaria gaigatho Simones wa Kimse gaithika we baba dogo mudogo to charity wa rimwe kile mabogo uraiga unapenda sana no gaithirio kama ugetheka onorio rutha haya mundu ogwetwo gure wa mugo ni ndakuona uraiga horo wa mathako ni wikirirwo icio nira mutumite kugerera haria Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji o imwe ciacio tondu ni nyingi muno na gacokia ngatho ni kumenya ati twi hamwe nawe jambo urathita kama mamaiya niwe kuria Kilgoris geithika muno uraiga we hamwe muno na ithuĩ Njoroge ngwenda gukugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani uyu ni mundu gwitwo Giceru Fancy Kinyozi we kuria Karatina mundu ogwitwo Mwalimu Jagon geithika muno Mwalimu Jagon tumukumia Yesu Kristo asante sana ndakena nikumenya uri ho murugito Dr. Paul Kifisho geithika muno uraiga tuko na wewe asante sana nikumenya ati ti hamwe Lin kana wahu geithika muno twacamanirie kuria hindi ya igongona ria kuhumba thumbe murugito Elizabeth Thoya wa Eden Park asante sana murugito Lin nikumenya ati ona ni ukoragwo mitambo-ini ya Inooro Ruciini MC Majipia ikuria Eldoret geithika muno mundu ngiakanjira ngwihoka watho cio wa president ni ukinyanirio oni Zack Maina kuria kundu gwitwo Juja mundu gwitwo Miri Norman urajira ndire hamwe mwe hamwe na ndire wika mwe hamwe nani geithika muno na ugethiria andu akuria munanda thufukia ote wasalimie sana ote gucagura onomwe Charles wara huko na nduke geithikire ho urajira te hamwe nawe na kana mwe hamwe nani no na kugikodu mwende nyende your support you are readily available Gregory Mushiri we hari ya Kirigiti ahadi treatment center kajira tuko na rehema tuko na wema na rehema na watoto wangu we are tuned in hapa Kirigiti hau Kirigiti ugeithire mundu gwitwo Gicaru ugeithire muthuri murata wako gwitwo Pastor Mushiri nawe ugeithire mundu gwitwo Francis Koina coming wako uria kundu gwitwo Kiambu Township geithika muno mundu gwitwo Gregory Mushiri na ugeithire cio ndakwira Michael Jogu wake Feregu Kirinyaga hane kugerera na baita SMS ukuthini wa studio iria ni 22488 Inooro TV my brothers geithika muno ni mwiroreri hamwe na mwiroreri ni mwendithirio muthenya mwega ni njuguna uria wa Recho ya Rugon ya rugongo kwa mashani Recho wa Recho njuguna uria wa Recho wa rugongo kwa mashani asante sana mundu gwitwo Michael nirakoro good morning ndure wika tutwaranite na wewe gatawega guku Maua Town haya asante mwalimu Muigai wa Mwangi we kuria Sipiri geithika na ugeithirie Benjamin wa Garisha ni gusikinyia andu ni mumenyerere niguo lockdown ndigacokio kama agie na rutha rwega jetereire magatheti ucio ni mundu gwitwo Mwalimu Muigai wa Mwangi we kuria Thufiri na ku Thufiri no ndikire arata kwa jonge kinya haria handu he gwitwo haria Marumanet kwena andu arata aingi muno na mashabiki maingi muno ma Inooro na muhotetu no gicoka thutha unyonere mwalimu witagwo Mwalimu Gikonyo wa Njeri salimia ye sana na wakinya haria Sironi ugethirie mwalimu kana muthuri gwitwo Jogu mundu gwitwo Mugo Dr. Njoroge Mugo salimia ye sana na wakiria ginya hau handu hetagwo Thiru we ambia huyo mzai arudi job wirile one matwe wa kuria Embu ananiambia Kamau leo Kamau thiko zileto mzai ambia mzai arudi job tunawamisi mkiwa wote wawili hicho ni mundu gwitwo Mato wa Embu asante sana Njoroge tunangoja magazeti uyo ni Mwaura wa Kinyona na mundu gwitwo Njoroge mwega muno ni Muthoni Kims kuma mwena Mwea na kegekora kwa rahura Edia amushere kuria Rice Millers na Gamera tumuramure magazeti hamwe na tulie na muthenya mwega twambe tukirie tugicokereria tukorona mundu gwitwo Benjamin Wagari tuko tukimuramura nake gatheti tukumuramura gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard na agakuria utwarane na ithuĩ na nitukwendete muno tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu